Mũrĩega andũ a Ngai, rekei tũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Margaret, okĩte mathiko-inĩ ma mama witũ, rũrahe ciana cia ndigwa na atumia ngũriai hinya, rekei tũthikĩrĩrie hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Margaret Amnon. DJ thondekera nyamũ ĩno wega tafadhali. Na to nginya nyine na CD ndĩ mũini, na no ũnyihanyihirie volume kidogo. No nyine ũguo na andũ aya Ngai no ekũmateithia nĩ mekũrathimwo. Ngai wakwa gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie, ũkamenya gũikara thĩ gwakwa na gũkĩra. Itaranio ciakwa ciothe nĩ ũcikũranaga, ũthuthuragia kũgenda gwakwa na gũkoma. Ciana cia ngoriai ona atumia othe a ndigwa, nĩwe ũmanyitagĩrĩra rĩrĩa mena thĩna. Moko mao nĩwe mwene mũmekĩri hinya, nĩũmetĩkaga makaya marĩ hatĩka-inĩ. Ingĩkĩgera kũnjũranwo na wega waku, kana ingĩũrĩra kũthenge mbere yaku Ngai. Ndeithagia kũmenya ningĩ ona gũkũrana, kĩndũ gĩothe wombire nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo. Ingĩkĩgera kũnjũranwo na wega waku, kana ingĩũrĩra kũthenge mbere yaku Ngai. Ndeithagia kũmenya ningĩ ona gũkũrana, kĩndũ gĩothe wombire nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo. Ciana cia ngoriai ona atumia othe a ndigwa, nĩwe ũmanyitagĩrĩra rĩrĩa mena thĩna. Moko mao nĩwe mwene mũmekĩri hinya, nĩũmetĩkaga makaya marĩ hatĩka-inĩ. Rũcinĩ rwakinya twetagĩrĩra hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ wakinya ningĩ tũgakena mũno. Tũkarĩa tũkanyua mũno tũkariganĩrwo, mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ twĩrirĩre Ngai. Ciana cia ngoriai ona atumia othe a ndigwa, nĩwe ũmanyitagĩrĩra rĩrĩa mena thĩna. Moko mao nĩwe mwene mũmekĩri hinya, nĩũmetĩkaga makaya marĩ hatĩka-inĩ. Wĩkĩeha kana gĩkeno mwĩhoko nĩ Ngai, mũtũrĩre wanyu wĩ moko-inĩ ma Jehova. Ona rĩrĩa kwĩna thĩna mũtigetigĩre, mĩoyo yanyu nĩ Jehova ũrĩmĩgitagĩra. Ciana cia ngoriai ona atumia othe a ndigwa, nĩwe ũmanyitagĩrĩra rĩrĩa mena thĩna. Moko mao nĩwe mwene mũmekĩri hinya, nĩũmetĩkaga makaya marĩ hatĩka-inĩ. Rũcinĩ rwakinya twetagĩrĩra hwaĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ wakinya ningĩ tũgakena mũno. Tũkarĩa tũkanyua mũno tũkariganĩrwo, tũrĩre nĩ mũkuhĩ twĩrirĩre Ngai. Ciana cia ngoriai ona atumia othe a ndigwa, nĩwe ũmanyitagĩrĩra rĩrĩa mena thĩna. Moko mao nĩwe mwene mũmekĩri hinya, nĩũmetĩkaga makaya marĩ hatĩka-inĩ. Mbarikiwe.